Na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩ ndatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na Jesu mũrũ wa Ngai nĩ mũthamaki thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ngakena nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Ngai amũrathime mũno mũno arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, o harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire mũno mũno nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩratungata Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai witũ ekĩrĩte moko-inĩ maitũ, nĩgetha tũhote gũtungata bũrũri-inĩ, thĩ ĩno yothe, na twĩhokete Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ kũrĩ na o ũndũ ũmwe tu njĩtĩkĩtie, Ngai ndambagĩrĩria wĩra atekũhota na atekũrĩkia. Ngai witũ nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩro. Nĩwe kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũyũ, ona nowe kĩrĩkĩro. Mwathani arogocwo mũno. Tũtanambĩrĩria mahoya maitũ ma hwainĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũhete, na tũtanambĩrĩria ũndũ o wothe, ngwendaga twambe tũingĩre mahoya-inĩ, na wona twaingĩra mahoya-inĩ, twĩre Roho Mũtheru wa Ngai atũtongorie, atũthambie tu na etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ nĩ tha cia Ngai. Ona gũkorwo ndĩ haha nĩ tha cia Ngai. Korwo nĩ andũ aingĩ marorio ndingĩkorwo ndĩ haha. Korwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩrorio ndingĩkorwo ndũgamĩte haha. No tondũ wa tha cia Ngai ikanginyĩrĩra, na ũtugi wa Ngai ũkanginyĩrĩra, ngakorwo njĩtĩkĩrĩkĩte gũkorwo ndĩ haha wĩra-inĩ ũyũ Ngai witũ ahete. Na wĩra ũyũ Ngai ahete-rĩ, no nyende Ngai ahotithie na andeithie kũũruta na ma, kũũruta gũtarĩ na itherũ, na kũũruta gũtarĩ na guoya. O na wĩ mũritũ, o na wĩna challenges cia mĩthemba mĩingĩ, ngetĩkia Ngai witũ no ekũhotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rekei twambĩrĩrie na mahoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Thank you thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ o na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũthamaki mũnene wa anene, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ ndĩ mũndũ, ũhotithie kũruta wĩra ũyũ na thayũ na gĩkeno. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũhotithie kũruta wĩra ũyũ Mwathani na Roho waku Mũtheru. Nyita na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tondũ thũ cia ũhoro waku nĩ nyingĩ, thũ cia ũhoro wa ma nĩ nyingĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kiugo gĩaku nĩ kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mendete kũhukia na kũng'ũria wĩra waku nĩ andũ arĩa a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Arĩa mangĩenda mũndũ agĩtebeba nĩ andũ arĩa a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. No tondũ wĩ Ngai, reke mũthamaki wa athamaki thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkorwo we nĩwe Ngai witũ, na arĩa ũtwĩhokeire makorwo nĩ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ mũthamaki nĩ ũthamakagĩra ngoro citũ, thamakĩra ngoro citũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, o na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete. Ithuĩ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu, o na ciana cia ngenge. Nĩ ũtũthurĩte Mwathani, o na nĩ ũtwamũrĩte Ngai. Nĩ ũtwĩhokeire ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nderirĩria gũgũtungata na ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Thĩ ĩno nokuo gũkoragwo na andũ gũthianĩra, nokuo gũkoragwo na andũ kũhũranĩra igũrũ, no matu-inĩ nĩ gĩkeno tene na tene. Thĩ ĩno noyo ĩkoragwo na njũragano, matu-inĩ nĩ muoyo wa tene na tene. Thĩ ĩno nokuo gũkoragwo na ũiru, kũiguanĩra mũndũ ũiru na ũrĩa ũngĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no matu-inĩ nĩ thayũ na gĩkeno na gũtũra tũkũgocaga. Thĩ ĩno nokuo kwĩ maũndũ marĩa mekuo moru na maũndũ maritũ mũno. Tũiguĩrĩre tha, njiguĩrĩra tha Mwathani, hotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thugundo ciothe cia Caitani hamwe na andũ ake nĩ tũcikararĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũru ũrĩa wonekaga nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩ ũrũaga mbaara cia mĩthemba yothe na ũkahotana nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mbaara ciarahũkaga na ũgacihoreria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ wara ũkungagio na ũkahũthĩrwo, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtuaga ũrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũgũtĩĩa mũnene wa anene, nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ngũgũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkĩambĩrĩria mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Jumatatũ, korwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ. Ũtungata ũrĩa ũtũhete nĩ waku, reke tũgũtungate tũkũgocithie. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo, na tũkĩheo rwĩmbo ũingĩre thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 17, 535, namba cia hau kĩanda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Kĩũmbe na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra. Magendo na Ngai Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Satiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, mwathani arogocwo mũno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, Second Chronicles chapter number 17. Second Chronicles chapter number 17, twambĩrĩrie oro hau kamũhari-inĩ ka mbere nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Nake Jehoshafatu mũrũwe agĩgĩthamaka ithenya rĩake, nake akĩĩkĩra hinya ndakahũrwo nĩ Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati to thiũrũrũkĩirio nĩ Mũisiraeli na nĩ mũndũ mũrathime. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta ũthiũrũrũkĩirio nĩ thũ yũĩ kũhoya. Mwathani arogocwo. No mũriũ wa Jehoshafatu akĩmenya nĩ kwĩĩkĩra ngwĩĩkĩra hinya, tondũ Isiraeli matirakinya makinya marĩa marakenia Ngai. Mũriũ wa Jehoshafatu akĩmenya nĩ kwĩĩkĩra ekwĩĩkĩra hinya, tondũ maũndũ marĩa marekanio na thĩinĩ nĩ Isiraeli nĩ maũndũ maritũ mũno, ũtangĩtaũkwo nĩmo na ũtangĩmamenya ndũngĩtoria mbara. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ amenyete Isiraeli rĩtirĩ njĩra-inĩ cia Ngai, Isiraeli rĩtirĩ raini-inĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya, tondũ thũ cia mũndũ iria ikũrigicĩirie nĩ Aisiraeli aya arathime, na aya moĩ ũhoro wa Ngai, na aya aigua Ngai. Mwathani arogocwo. Thũ ya mũhonoki nĩ mũhonoki, thũ ya mũhunjia nĩ mũhunjia, thũ ya mũini nĩ mũini. Mũriũ wa Jehoshafatu akĩmenya niĩ Isiraeli ndingĩtorania narĩo, Nĩ tondũ nĩ bũrũri mũrathime. No akĩmenya ngwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya na ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Nĩ tondũ thũ ciakwa ũrĩa ndatuĩria ndona nĩ kũrũgama matarũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, no nĩ a Ngai mũnene. Yes, Bwana asifiwe sana. Ũguo hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndĩretĩkia nĩ ihinda ritũ twĩĩkĩre hinya, tondũ thũ yaku nene nĩ ĩrĩa mũhoyaga nayo, thũ yaku nene nĩ ũcio mũinaga nake, thũ yaku nene, Bwana asifiwe sana, nĩ ũcio mũthomithagia nake kĩrathi, o mwarimũ tawe, nĩ ũcio mũkoragwo mũkĩruta wĩra mũkĩruta biacara ĩmwe, ĩyo nĩyo thũ yaku nene. Mũriũ wa Jehoshafatu akĩrũthĩrĩria akĩona, itangĩĩkĩra hinya ndingĩtoria ita rĩrĩ niĩ, itangĩĩihũria ndingĩtoria ita rĩrĩ. Thĩ ĩno yothe gũtirĩ mũndũ ũtaroiga Mwathani agocwo. Thĩ ĩno yothe gũtirĩ mũndũ ũtararũgama mathabahu-inĩ. No nĩ ihinda rĩa ariũ na arĩ ithe witũ twĩĩkĩre hinya gũtekũmakania ũrĩa Caitani abangĩte, na gũtekũmakania ũrĩa Mũisiraeli ũyũ abangĩte. Tondũ agĩũka kũrĩ we aretua nĩ mũndũ mwega, agĩũka kũrĩ we aretua nĩ Mũisiraeli, na aratua nĩ mũndũ mũrathime. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mũriũ wa Jehoshafatu arũgamire wega, akĩmenya nĩ kwĩĩkĩra ngwĩĩkĩra hinya, tondũ andũ aya nĩ magarũrũkĩte hanini, makambĩrĩria maũndũ mohinga, maũndũ ma rũmena, maũndũ matarĩ kĩene, na nĩmo matũmire Ngai amũhotanĩre, tondũ mambĩrĩirie kwambararia Mabali Masetarothu. Mwathani arogocwo mũno. Akĩmenya kanya gaka ndanyita, tondũ ũhinga ũyũ ũrahũthĩka ti wa Ngai, tondũ rũmena rũrũ tũrahũthĩka ti rwa Ngai, nĩ ihinda rĩakwa naniĩ ndĩĩkĩre hinya, tondũ nĩndĩramenya nĩ mahagaigĩte makoima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Namo matũũra mothe, kamũraini ga kerĩ, namo matũũra mothe ma Juda marĩa mairigĩtwo akĩmaiga athigari a ita, o naguo bũrũri wa Juda akĩiga athigari a kũũrangĩra. O namo matũũra ma Efiraimu marĩa ithe Asa aatunyanĩte. Mwathani arogocwo. Nake Jehova aarĩ hamwe na Jehoshafatu. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho ndĩrenda tũnyitane mũno na tũtwarane mũno ariũ na arĩ ithe witũ tũkĩingĩra mahoya-inĩ. Nake Jehova aarĩ hamwe na Jehoshafatu, ta guũria na haha ũguo, nĩathiia nĩ ũndũ nĩathiaga na mĩthiĩre ĩrĩa ithe Daudi aathiaga nayo rĩa mbere, na ndaigana kũrongoria Mabaali. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga kana, no arongoragia Ngai ithe witũ, o na agathiaga arũmĩrĩire maathani make, na ndaigana kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa Aisiraeli mekaga. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria rĩu nĩ wataũkwo na nĩ wanyita. Ta reke tũthome kamũri-inĩ ga gatatũ ga gatano nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Na twĩ thĩinĩ wa Second Chronicles kana maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ chapter 17. Tondũ ũcio Jehova agĩgĩtũma ũthamaki wake ũrũme wega wĩ moko-inĩ make, nao andũ othe a Juda magagĩtwaragĩra Jehoshafatu iheo, nake akĩgĩa na ũtonga mũingĩ na agĩtĩĩka mũno. Mwathani arogocwo mũno. Hau nĩho ngwendaga tũkinye na, nawe mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Cokia na haha twambĩrĩirie. Mũriũ ũyũ wa Jehoshafatu athamakire ithenya rĩa ithe. Na ihinda rĩrĩ Isiraeli nĩ magarũrũkĩte makoima wega-inĩ wa Ngai. Akĩmenya tondũ ndaneo wathani ũyũ, tondũ ndaneo ũhunji ũyũ, tondũ ndaneo ũtungatĩri ũyũ, tondũ ndaneo ũini ũyũ, tondũ ndatuĩka mũroti wa iroto na muoni wa cioneki, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ndĩrarotera nĩ andũ a Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ndanengererio mũthĩgi ũyũ, Nĩ andũ a Ngai. No ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ mehithĩte ũhinga-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ mehithĩte nduma-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, andũ matireka ũrĩa Ngai witũ arenda. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Andũ matirarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũtirĩ andũ maingĩrĩtie ũhinga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ta ahonoki, ta ahunjia, ta athaithi Ngai. Ũhinga wĩkuo. Gũtirĩ andũ maingĩhĩtie rũmena na rũkaraiha mũno ta ahonoki na athaithi Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ hĩndĩ mũriũ wa Jehoshafatu anengerwo mũthĩgi ti wa kũrĩithia ng'ondu cia Kristo, nĩ wa gũthamakĩra. Nĩ harĩ tofauti wa mũthĩgi wa kũrĩithia ng'ondu cia Kristo na wa gũthamakĩra bũrũri. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya nĩ ihinda rĩakwa ndĩĩkĩre hinya. Nĩ ihinda rĩaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩĩkĩre hinya tondũ wĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ. Nĩ ihinda rĩaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũndũ ũyũ we Ngai athurĩte mahinda maya, wĩĩkĩre hinya na ũtue matua ma kuga niĩ nĩ niĩ ngũkorwo ho wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Ngai hotithia gũkorwo nĩ nĩ niĩ ndũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku. Ona Isiraeli rĩrĩ rĩngĩ rĩothe rĩaingĩra ũhinga-inĩ, na rĩaingĩra ũmarainĩ na ũtharia-inĩ, na rĩaingĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, niĩ nĩ ngũrũgama Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ Isiraeli nĩ kũgarũrũka rĩagarũrũkaga. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Agĩetha thigari cia kũmũthiganagĩra matũũra na cia kũmũiyagĩra thiri na cia gũikaria nginya matũũra marĩa mairige, gated community, matũũra marĩa maitonga. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania ũrĩa Caitani abangĩte na andũ aya mohĩgĩrĩire ũthĩnjĩri-inĩ, na andũ aya mohĩgĩrĩire ũtungata-inĩ, na andũ aya mohĩgĩrĩire ũini-inĩ na ũnabii-inĩ. Ona magarũrũka othe, ithuĩ tũtiĩgarũrũka, nĩ tũkwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkwĩĩkĩra hinya ona ũhinga wa mbarara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũkwĩĩkĩra hinya ona waganu wa mbarara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũkwĩĩkĩra hinya, niĩ hamwe nawe twĩĩkĩre hinya, nĩgetha tũtoranĩrio nĩ Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ warora itherero andũ othe nĩ ahonoku, warora rũgũrũ andũ othe nĩ ahonoku, warora mwena wa Gĩtengera andũ othe nĩ ahonoku. No ũhonoki ũyũ ndũkinyanĩrĩtie ithimi, ndũkinyanĩrĩtie level ĩrĩa ĩkenagia Ngai, ndũkinyanĩrĩtie level ĩrĩa ĩgocithagia Ngai, tondũ wĩna tũmairia, wĩna tũmairia ngoro-inĩ, wĩna tũmairia mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. No niĩ ngũgoca Ngai ũyũ twendete na Ngai twaragia ũhoro wake, tondũ ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Ona acio mwĩ nao, acio mũrutaga wĩra nao, othe nĩ Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya na kũmenya wĩ gatagatĩ-inĩ ka Mũisiraeli mũrathime. Na wataũkwo nĩ ũguo, mambo kwisha. Hinya ũrĩa Ngai witũ akũnengerete nĩ hinya wa gwĩtigithũkania na ũru, nĩ hinya wa gwĩtigithũkania na mbara ciothe ingĩambĩkwo nĩ Mũisiraeli tondũ wĩ mũtoria. Mwathani arogocwo, ahota gũgũtoria. Hinya ũrĩa Ngai witũ arekereirie thĩinĩ witũ nĩguo tũkuoya twĩĩkĩre, twĩhumbe arĩ icoki, tuge rĩu nĩ kumagara. Na icoki rĩa Ngai witũ ũmenye nĩ rĩega na nĩ inyoroku, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ atũrĩte arĩ hamwe na Jehoshafatu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ athiaga na mĩthiĩre mĩega. Na ũthikĩrĩrie haha, ĩrĩa ithe Daudi athiaga nayo rĩa mbere. Ũguo Daudi onake kwĩ handũ hakinyire, onendetwo nĩ Ngai, akĩregenyũka, agĩtuĩka Daudi mũregenyũki. Akĩregenyũka. Ikinya rĩa mbere, harĩa Daudi atereire makinya biũ, nĩ gũthiĩ kũhenania kĩgongona-inĩ. Ndĩ mũhũtu na nĩ ndĩhatĩte andũ anja mahinda ma thikũ 7. Ona andũ aya angĩ othe nĩ metheretie. Bwana asifiwe sana. Ndungata ici ciakwa nĩ theru biũ. Mũthĩnjĩri Ngai nake akĩaga gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, agĩthiĩ akĩruta irio iria ciaigagĩrwo Ngai, akĩmwĩra mũthamaki witũ kĩoe, nĩgetha ũkĩhote gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo mbara yamũcacagĩra, na nĩkĩo yamũritũhagĩra mũno, nĩ tondũ wa tũwara tũu. Tũwara tũu. Nĩkĩo maandĩko maroiga mĩthiĩre ĩrĩa ya ithe Daudi ĩrĩa athiaga nayo rĩa mbere ya kũgocithia Ngai, no agĩcoka agĩũka akĩgarũrũka, akĩambĩrĩria kũingĩria tũmaũndũ hau gatagatĩ-inĩ, na tũtikenagia Ngai na tũtirakenia Ngai. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkwĩĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ igweta. Tũkwĩĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ ngumo. Tũkwĩĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa moĩkaine. Na tuge nĩ tũgũtobora tondũ Ngai witũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkwĩĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka andũ, Bwana asifiwe sana, arĩa twĩciragia nĩo na tio. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai anambararia, no magacoka makaregenyũka thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao, magatigithĩria, no tũtirataũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia mũno. Andũ aingĩ nĩ ahĩtithie njĩra, andũ aingĩ nĩ ahĩtithie njĩra, no nĩ tũkwĩĩkĩra hinya. Andũ aingĩ nĩ mathiĩrĩirwo nginya mawabici-inĩ na mathiĩrĩirwo nĩ ahonoki na ahoi Ngai, no nĩ tũkwĩĩkĩra hinya. Andũ aingĩ nĩ mathiĩrĩirwo magatunywo mĩgũnda yao na manyũmba mao, no nĩ tũkwĩĩkĩra hinya. Andũ aingĩ nĩ mathiĩrĩirwo magatunywo biacara ciao na magatunywo indo ciao cia goro mũno, no nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩĩkĩra hinya. Tondũ andũ acio maratuĩka ũguo othe nĩ abatithie na makaigĩrĩrwo moko na angĩ nginya gĩthũri na gũtiramakania. Ũguo no Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda ritũ twĩĩkĩre hinya tuge gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ tũgũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai, nĩ tũkũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, tondũ Mũisiraeli nĩ agarũrũkĩte hanini akambĩrĩria kũinamĩra ngai cia mĩhianano. Ngai cia ũtunyani igoka thĩinĩ wake, ngai cia maheni igoka thĩinĩ wake, ngai cia kũhenania igoka thĩinĩ wake na ikambarara mũno. Ngai cia ũhinga mũingĩ ũkaingĩha thĩinĩ wa Mũisiraeli, tondũ nĩ ariganĩirwo nĩ Ngai, nĩ arĩire, nĩ ahũnire, nĩ agĩire na nguo cia magarũrĩra merĩ. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo wa mũndũ. Na nĩ twaririe ũguo kĩroko. Nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai, na nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai. Mũriũ wa Jehoshafatu agĩetha thigari cikirigĩra matũũra macio mothe marĩa marĩ magĩrĩru, tondũ nĩ etigagĩra. No ũhotani wa Ngai warĩ mwena wake, ona arĩ Mũjuda, gũtekũmakania arĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, tondũ Isiraeli ihinda rĩu nĩ rĩagarũrũkĩte na rĩgakorwo rĩrĩ ũhinga-inĩ, rĩgakorwo rĩrĩ mabari-inĩ, rĩgakorwo rĩrĩ macetarothu-inĩ, rĩgakorwo riumĩte wega-inĩ wa Ngai. No haha eĩkĩrĩire hinya, igũrũ rĩkĩmũririkana na rĩkĩmũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, haleluya. Thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ nĩko ndĩrenda gũcokera. Namo matũũra Namo matũũra mothe ma Juda marĩa mairigĩtwo akĩmaiga thigari a ita, o naguo bũrũri wa Juda akĩũiga thigari a kũũrangĩra, o na matũũra ma Efiraimu marĩa ithe Asa aatunyanĩte. Nake Jehova aarĩ hamwe na Jehoshafatu, nĩ ũndũ nĩathiiaga na mĩthiĩre ĩrĩa ya ithe Daudi aathiiaga nayo rĩa mbere atanacenjia. Thoguo Daudi kwĩ mĩthiĩre athiaga nayo rĩa mbere, no nĩ agarũrũkire. Wona arĩa na anyua-rĩ, nĩ agarũrũkire. Wona ahũna-rĩ, nĩ agarũrũkire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kamũraini gaka gake ka mbere B nĩguo karoiga agĩgĩthamaka ithenya rĩake nake akĩĩkĩra hinya ndakahũrwo nĩ Isiraeli. Tũtigũtorio nĩ Aisiraeli arĩa matenderũkĩte makoima kĩhonoko-inĩ, matigũtũtoria na matigũtũtaha, na mũndũ mũũgĩ aigue na anyite thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matenderũkĩte makagwa makoima kiugo-inĩ kĩa Ngai Aisiraeli matigũtũtaha, nĩ tũkwĩĩkĩra hinya na twĩyũmie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa moimĩte wega-inĩ wa Ngai na tũtimenye nĩ moimĩte wega-inĩ wa Ngai matigũtũtaha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. O harĩa ũrĩ tũkĩheo rwĩmbo rũrũ nĩ ngwenda wĩre Ngai, Mwathani, niĩ nĩ ndeĩkĩra hinya, nĩ ngũtoria gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe, nĩ ngũtoria gatagatĩ-inĩ ga thũ cia mĩthemba yothe, nĩ ngũtoria gatagatĩ-inĩ ka ũhinga ũrĩa ũrĩ kuo, baba nĩ ngũtoria gatagatĩ-inĩ ka ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo, no rũgamĩtio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ, nĩ ngũtoria gatagatĩ-inĩ ka ũitangi wa thakame ĩrĩa ĩraitangĩka mũthenya na ũtukũ na ĩraitĩrwo kĩgongona-inĩ, baba nĩ ngũtoria. Ndeĩkĩra hinya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ndoiga nĩ ngũtoria. Tiga Danieli nĩ kwĩĩkĩra hinya ndangĩatoririe. Tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ twĩre Ngai nĩ tweĩkĩra hinya na nĩ twatua matua ma kuga nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtekũmakania Mũisiraeli ũrĩa bangĩte, ũcio wĩna rũmena, ũcio wĩna ũhinga, ũcio wĩna maũndũ matiganĩte, ũcio ũrekania Ngai ũyũ maũndũ matagĩrĩire, ũcio tũgũtoria atwĩroreire nona nĩ tuoimĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Acio makũrigicĩirie nĩ Aisiraeli arĩa maretua ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, tũreĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ kao, tũreĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na tuge nĩ tũgũtoria. Mwathani arogocwo mũno. Tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhuko mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ nĩ tũgũtoria gatagatĩ-inĩ acio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũthugundagĩra ũru e mũrata waku, nĩ thũ. Mũndũ wothe wendaga gũkũgũithia kabiacara-inĩ kau gaku, menya nĩ thũ yaku, na nĩ mũhonoki, nĩ mũrutaga ũira nake. Na tondũ nĩ thũ yaku, ĩtĩkia hamwe na niĩ nĩ tũgũtoria. Mũndũ wothe wendaga gũkũgũithĩria mũciĩ ũcio waku, na nĩ mũrutaga ũira nake, menya nĩ thũ, nĩ thũ yaku. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ nĩ tũgũtoria. Ngai twetĩkanĩria hamwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku ya ũthingu na ũtheru. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ ĩthambagia na ĩgatheria. Ĩthambie na ĩtherie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke kwaria, kwaria mũgambo ũyũ Mwathani igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka moritũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo nĩ ũmoĩ, no twetĩkanĩria na ndungata ici ciaku atĩ nĩ tũgũtoria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gatagatĩ-inĩ ka ũhinga wothe Mwathani, biacara-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, ũtungata-inĩ witũ, twetĩkanĩria nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, twetĩkanĩria tũrĩ athuri a mahoya ma hwaĩ-inĩ, na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, nĩ ũgũtũtoranĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Na ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte, tũkoiga nĩ tũgũtoria werũ-inĩ ũyũ, kĩrĩti-inĩ gĩkĩ kĩa nduma, nĩ tũgũtuĩkania na nĩ tũgũtorania, nĩ tondũ nĩwe ũtwĩtĩte na nĩwe ũtũthurĩte na nĩwe ũtwamũrĩte. Nĩ tũgũtoria hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wara wothe wa mũcukani. Njemo ciothe cia ndaimono nĩ tũgũcitoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũrĩa wekĩrire mũriũ wa Jehoshafatu hinya, nake akĩĩkĩra hinya na akiuga nĩ egũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũrĩa wothe tũthugundĩirwo na mbara iria ciothe tũthugundĩirwo, nĩ tũgũtoria. Nĩkĩo tũreĩkĩra hinya nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ici citũ na ũthamakĩre meciria maitũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe ũĩ ruo ruo thĩnjĩri, tondũ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ndingĩhota na ndingĩtoria, korwo ndũĩ ruo ruo thĩnjĩri, ndũngĩtoria, ndingĩtoria. No tondũ nĩ ũĩ ruo ruo thĩnjĩri, tondũ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ngwĩĩkĩra hinya na nĩ ngũtoria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, Mũthamaki, tũnyitanĩte moko nao, tumĩranĩtie ngoro nao, nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwĩĩkĩra hinya na tũtue matua mega na marũmu ma kuga nĩ tũgũtorania mbara ciothe iria irĩ mũhuro wa riũa. Rĩrĩa Daudi atetukanĩtie, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũroiga kiugo-inĩ gĩaku nĩ watwaranĩte nake wega. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, Mũisiraeli agarũrũka na ambĩrĩria kũinamĩrĩra ngai cia Mabali, nĩguo wahandire mũriũ wa Jehoshafatu na ũkĩmũrũgamia, nake akĩĩkĩra hinya nĩ kũmenya ndangĩtoria Mũisiraeli nĩ tondũ nĩ mũndũ mũrathime. Kũna kũna ndairaga maguta ma Mũisiraeli. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩkĩ, na wĩ Ngai hamwe na andũ aku arĩa tũrĩ hamwe nao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũthamakaga ngoro-inĩ yakwa, na ũgathamaka ngoro-inĩ cia ndungata ciaku, na ũgeka maũndũ manene. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa twĩĩkĩre hinya, nĩ ihinda rĩa twĩĩkĩre hinya, na tũtumũre tũnua twitũ, tuge na mũgambo mũnene na kĩgũthũko kĩnene, nĩ tũgũtoria. Ũguo thugundo ciothe cia ndaimono nĩ hote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthamaki wa thamaki, arĩa matũthingatĩte marĩ o makano-inĩ maitũ, tũrĩaga na tũkanyua nao, twĩhumbaga nao, tũrutaga mawĩra nao, tũthiaga fellowship nao, no nĩ marenda twage gũtoria tondũ nĩ marenda downfall itũ. No twetĩkanĩria nawe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ niĩ nĩ ngũtoria, ndungata ici ciaku nĩ igũtoria, niĩ ndĩ John Gĩthirĩ nĩ ngũtoria, ndungata ici na marĩtwa macio nĩ megũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtiramakania maruo marĩa andũ aku magereire thĩinĩ wamo, gũtiramakania mathĩna marĩa magereire thĩinĩ wamo, no nĩ tũgũtorania nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, Angĩ mahũrĩtwo na mĩrimũ nĩgetha ĩmanine, no tondũ wĩ Ngai nĩ tũgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ mahũrĩtwo na ũtumumu wa waganu, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na angĩ ũtumumu wa ũhinga, angĩ wa rũmena na rũthũro, angĩ wa kuna mathani maku ikũmi, nĩgetha mehere kĩgongona-inĩ gĩaku. No nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa hinya na ũthingu na ũtheru waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ maragererio ruo nĩ tondũ wa ciana ciao, ciana ciao ikaingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũgũtoria na nĩ tũkwĩĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka mbara ciothe nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ndĩharĩirie, nĩ twĩharĩirie, Ngai wakwa mwathani wakwa kwĩĩkĩra hinya nĩgetha tũingĩre ita-inĩ tondũ nĩ rĩaku na nĩwe ũrarũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kũrĩa tũciarĩtwo mĩciĩ-inĩ itũ matingĩenda tũtorie, no nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tũgũtoria, na nĩkĩo tũreĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka arĩa tũciaranĩirwo nao, gatagatĩ-inĩ ka arĩa mahikĩte gwitũ, tũreĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ, gatagatĩ-inĩ ka ndĩra citũ, tũreĩkĩra hinya na tũkanĩrĩra mũno tũkoiga nĩ tũgũtoria thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tũgũtoria. Shaitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga mĩbango yaku yothe ĩrĩa ũbangĩte, tũrakwĩra nĩ tũgũtoria, tũtoranĩirio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu gũtikũrĩra thĩ, tondũ aragurarire nĩ tondũ witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũgũtoria na nĩ tũkwĩkĩra hinya mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai na nĩ tũgũtoria. Thank you Lord. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, na nĩkĩo tũramenya wĩ Ngai witũ, na tũkanĩrĩra tũkoiga nĩ tũkwĩĩkĩra hinya na nĩ tũgũtoria. Ona ngoro citũ ciacaya, ona meciria maitũ mateng'era, ona mĩĩrĩ ĩno itũ yakana mwaki nĩ maruo na mathĩna, nĩ tũgũtoria we Ngai wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũgũtoria mawaganu ma mũhuro wa riũa, na tũtorie ngai ciothe cia Baali, tondũ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgũtoria mũnene wa nene. Tũiguĩrĩre tha. We nĩwe watoranĩirie Danieli nĩ tondũ wa kwĩĩkĩra hinya, nĩ tondũ wa kwĩyũmia, ũkĩmũtoranĩria mbara cia athamaki mĩthemba ĩna, mĩthemba ĩna, na ũkĩmũtoranĩria nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na ithuĩ tũreĩkĩra hinya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkagũthũka na mũgambo mũnene, tũkoiga nĩ tũgũtoria, tondũ nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gatagatĩ-inĩ ga itindo-inĩ iria tũtindaga, gatagatĩ-inĩ ka arata aitũ, arĩa marona tarĩ gwĩtua tũretua ũhonokio-inĩ, arĩa marona tarĩ gwĩtua tũretua kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tũgũtoria nĩ tondũ nĩ matua tũtuĩte na tũkeĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ matũhete mathaa tume wega-inĩ waku, nĩ kũrĩ matũhete matukũ tume wega-inĩ waku, nĩ kũrĩ matũhete mĩeri tume wega-inĩ waku, no tondũ nĩ tũtuĩte matua tũkwĩĩkĩra hinya tuge nĩ tũgũtoria, na tũgũthũke tuge we nĩwe Ngai witũ, nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩĩkĩre hinya na tũgũthũke tuge nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaimono ciothe cia gĩthagathago iria cionekaga irehaga gĩthagathago wĩra-inĩ waku, gũtiramakania ũrĩa ibangĩte na ũrĩa ithugundĩte hamwe na ene cio, ta atĩ ithuĩ nĩ tũgũtoria. Biacara-inĩ citũ nĩ tũgũtoria, mawĩra-inĩ maitũ nĩ tũgũtoria. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa twandĩkĩtwo nao, nĩ matũthugundagĩra ũru Mwathani, na magatũbangĩra njama nditũ, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũreĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ kao, na tũkoiga nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa ũtorania waku na nĩ tondũ wa ũhotani waku. Angĩ mendaga gũtũtega tũgwe maikarĩre itĩ citũ, angĩ mendaga gũtũbutithia wĩra nĩgetha moyo nene level ĩrĩa tũkinyĩte scale-inĩ ĩrĩa tũrĩ, No nĩ ngũkenera Ngai wa igũrũ, tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ hinya tũreĩkĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na tũkagũthũka tũkoiga nĩ tũgũtorania mbara-inĩ iria ciothe tũrĩ thĩinĩ wacio. Wara ũrĩa andũ makururagia, Jehova, nĩ tũgũtoria wara-inĩ ũcio, na nĩ tũkwĩĩkĩra hinya wara-inĩ ũcio, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndambararia moko makwa na igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũrekereria hinya wa gũtoria moko-inĩ makwa, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrekererie hinya wa kwĩĩkĩra hinya na gũtua matua mega na marũmu, nĩgetha ũndoranĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndarekereria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku aya tũnyitanĩire nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai, ngĩgũthaitha ũreke mahote gũtua matua mega na marũmu ma kwĩĩkĩra hinya na kũgũthũkĩra ndaimono, atĩ nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matua marĩa watua wĩ hau ũrĩ, wĩĩkĩre hinya na uge nĩ ũgũtoria na nĩ ũkumĩra na ũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu waku, twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa ũnene waku. Twĩkĩre hinya na ithuĩ tũtue matua mega na marũmu, tũtamũke na mĩgambo itũ mĩnene na nĩmĩ citũ ciarie ciuge nĩ tũgũtoria. Ona twahatĩrĩrio nĩ mĩĩrĩ ĩno, nĩ tũgũtoria. Ona twahatĩrĩrio nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ona twahatĩrĩrio nĩ arĩa twendaine nao, nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga, akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai, nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho, matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine. Mobire Ngai ya mũhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 23,000. andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Yakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Waigua ũhoro menyerera ũyũ wa kwaria, tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa matua macio mega na marũmu twatua ma kuga nĩ tũgũtoria ũthamaki-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ wendaga andũ magiginyane, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie, na ihinda rĩu Ngai witũ atũhe rĩa gũtua matua macio mega na marũmu twatua, na tũiga nĩ tũgũtoria ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ tũgũtoria kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Kĩhĩtanagwo nakĩo mũthenya na ũtukũ, onawe ũhĩtanagwo nawe mũthenya na ũtukũ, nĩ thũ cia ũhoro wa ma. No nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Ngakena nĩ tondũ wa kuona ndũmĩrĩri imwe ciumĩte thĩinĩ wanyu, na ngona ũrĩa Ngai atũtoranĩirie na ũrĩa Ngai atũhotanĩire. Na nĩ ngenagĩra Ngai mũno nĩ andũ arĩa maririkanaga gũcokia, kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho, ona ũtarĩ na kĩndũ ũraruta nakĩo, kwĩra tu Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. He kana twahoire haha getagwo Noel, na nĩ nyonire mamu wao nĩ anyandĩkĩire message ũrĩa kahanaga ge karwaru na ũrĩa rĩu kahana thaa ici. Kahonete na kena thayũ mũingĩ mũno. Ũguo nĩ tũgũtoria. Mwathani arogocwo. He mũthuri twahoire mwana wake, famĩlĩ twahoire mwana wao e ũhoro-inĩ mũritũ mũno, na Ngai witũ no amatoranĩirie, na Ngai witũ nĩ amaririkanĩte. Na ndiũĩ kũrĩa mĩrimũ ĩno ya kũgwa yumĩte kũrĩ ciana, na nĩ ndĩrakwĩrĩte ũguo last week, ndiũĩ kũrĩa yumĩte, no nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũtoria. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũkwĩĩkĩra hinya, tũkwĩĩkĩra hinya na tũtorie. Bwana asifiwe sana. Ngakena ningĩ ona ũmũthĩ no ngĩnyitire message ĩngĩ, he family yandĩkĩte prayer request thimũ-inĩ yakwa marĩ bũrũri wa USA, makĩenda Ngai amarathime na mũciĩ. Na mũtumia akĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio nginya ona nĩathekagĩrĩrwo nĩ mũthuri akĩmwĩra niĩ nĩtũhoire na bishofu harĩa mũrango-inĩ, mũciĩ ũcio wĩ moko-inĩ mao rĩu na nĩmahotete kũrĩha 3/4 ya mbeca iria irendekana. Ona quarter ĩrĩa ĩgĩtigarĩte rĩ, githĩ ti Ngai ariũ na arĩ ithe witũ? Ũguo tũkwĩĩkĩra hinya rĩrĩa tũrĩ mbeca na rĩrĩa tũtarĩ, na Ngai witũ nĩ ekũmatoranĩria. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩrahĩra Ngai na tũngĩambararia Ngai nĩ tondũ wamo. Tondũ nĩ ngũririkana mũtumia ũcio tũkĩhoya nĩ arĩrire mũno, akĩnjĩra ndirĩ kĩndũ niĩ ona ngũgũtũmĩra, ndirĩ kĩndũ ngũgũtũmĩra bishop, tondũ ndirĩ. Na reke njuke mũthuri wake hanini tondũ nĩ akenetio nĩ Ngai ihinda rĩrĩ, ũguo ndangĩhũra Ngai mũno. No ũyũ mũthuri wakwa ingĩmwĩra arute kĩndũ ndangĩigua. Angĩũria handũ ha twambe tũthiĩ tũrĩhe down payment, egũthiĩ ũrenda tũtũmĩre bishop kanyamũ. Reke ambe aikare ũguo, ndangĩtĩkia. Rĩu megũthekaga erĩ makiuga Ngai nĩ okĩte. Na njĩra ĩrĩa Ngai okĩte nayo rĩ, onao rĩ matirahota gũtarĩria, tondũ nĩ kaũndũ kanini mũno karonekire. Mwathani arogocwo. Rekei twĩĩkĩre hinya tondũ nĩ tũgũtoria na nĩ tũkumĩra ariũ na arĩ ithe witũ, tutatoboa katika jina la Yesu Kristo. Na indo citũ itikũhurunjwo nĩ Caitani na itikũhurunjwo nĩ ndaimono, na kĩrĩa gitũ kĩorire nĩ tũgũgĩkinyĩra, nĩ tũgũgĩkinyĩra. Mwathani arogocwo. Caitani ndekũhurunja indo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtonga waku nĩ thigino yaku, na angĩkorwo wonete na njĩra ya gũtunyana, njĩra umbũra uge niĩ kamũciĩ gakwa ndĩkonete na njĩra ya ũmaraya, ndĩkonete na njĩra ya gũtunyana, umbũra. Icio nĩ iria twaragia tũrĩ ithuerĩ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo mũndũ ndĩramũria, nginya ndauria mũtumia ũcio atĩrĩ, ta njĩra ũhoro wa ma atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ mwabangĩte kuoya rũni? Anjĩra bishop, tondũ nĩ tũroka mweri wa gatano Mĩrĩ, nĩ tũroka Mĩĩ Kenya rĩ, ngoka na statement ciothe cia bengi. Haleluya, Mwathani arogocwo. No Ngai nĩ okĩte na ageka ũndũ. Tareke ngwĩre, kwĩĩkĩra hinya na kwĩĩtĩkia na gũtua matua ma kuga nĩ tũgũtoria nĩ nginya kĩndũ ũteciragia no gĩũke moko-inĩ maku, gĩũke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩtĩkio ti karamu gaka, wĩtĩkio ti karamu gaka, tondũ gaka ndĩ nako Nĩ kĩrĩa itarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũtumia ndiraririkana rĩtwa rĩake, nĩ thimũ ahũrire na ndiraririkanire gũcĩbu thimũ yake. Nĩ nyendaga gũcĩbu nĩ ũndũ wa ũira wa ma. Twahoire mamu wao agĩthiĩ gwĩkwo operation spinal cord. Ndagĩtarĩ aramerire meterere amahe mĩeri ĩrĩ, amahe tũtawa, ambe arorarore wega tondũ ndaraerewa wega, hena kaũndũ ataranyita. Maũndũ ma Ngai matinyitagwo o ũguo, matiererekaga atĩ ndawa ĩĩ ndekũingĩra theatre, aca, ndekwamba kũingĩra, reke twambe tũmũhe mĩeri ĩrĩ na tũtawa tũtũ anyue na arũmanĩrĩrie wega. Na ndarora rĩ, ndĩrona haha ta hatarĩ operation, tondũ Ngai nĩ ekaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya, tondũ ũmenye twĩ gatagatĩ-inĩ ka Judasi, twĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Bwana asifiwe. Na nĩo magĩtĩire mũndũ gwĩtwo Paũlũ hinya. Mwathani arogocwo. Nĩ njetereire kũigua, nĩ njetereire kũigua ũguo ũngĩ Ngai arenda gwĩka nĩ atĩa. Ndũgetigĩre, wĩĩkĩre hinya, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩĩkĩre hinya na uge nĩ ũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga kũmakio nĩ tũkundo tũu tũkundĩkĩtwo, tũu ũrona ta tũkundĩkĩtwo mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ũkundũrĩtwo, nĩ wohoretwo, na moko maku nĩ marathime, mwĩrĩ waku nĩ mũrathime, nĩ hekarũ ya Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka andũ acio marona ta ũtangĩtoria, mere nĩ nduĩte matua, ngwĩĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ kanyu rika rĩakwa, na nĩ ngũtoria. Tigai kuona tarĩ gũkĩga ngĩgĩte. Mwathani arogocwo. Ngũtoria Caitani akĩendaga na atekwenda. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, njĩtĩkĩtie nĩ ngũtoria niĩ, na nĩ ngwĩĩkĩra hinya gũtekũmakania ũrĩa ndaimono ibangĩte. Ona ndũkamake nĩ ũrĩa ũbangĩirwo nĩ andũ a mũciĩ waku, kana andũ a nyũmba yaku, kana andũ a nyũmba yanyu. Ndũkamake, tondũ matiamenyaga atĩ no ũthome ũrĩkie na ũkorwo wĩ mabũrũri ma na nja. Matikwendagĩra wega. Kwaga gũkorwo na your sister ndaragia nawe, ona your brother ndaragia nawe, ona your mom ndakwaragĩria. Tiga kũmaka, nĩ ũgũtoria, no gũtoria na marute ũira moige ũyũ nĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Aingĩ anyu haha nĩ njũĩ mũthomete na thĩna mũno, na aingĩ anyu ti athomu, no kĩrathimo gĩtiroka na gĩthomo, kĩroka na hinya na riri wa Ngai. Gũtorania gũtiroka na certificate, gũtiroka na PhD, kũroka na hinya wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Kũroka na hinya wa Ngai witũ, nĩ tũgũtoria. Ndũgecirie atĩ mũndũ ũrĩa ũkwenjagĩra irima nĩ mũndũ wĩ kũraihu nawe, e hau makano-inĩ maku. Githĩ tiguo macakaya twĩraga? No tainia makano maku ũguo, mwĩre nĩ ngũtoria niĩ. Yes, ngwĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ gaku, o ũgĩthingataga, o ũkĩnyumaga thutha, o ũkĩendaga ngũo, o ũkĩendaga thire, nĩ ngũtoria na nĩ ngwĩĩkĩra hinya niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ndũhotagwo. Na hau mũthikĩrĩrie mũno na mũnyite. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ndũhotagwo, tondũ nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũhotagwo, na tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũkũũruta tiga o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ ndaria handũ ĩ mathaa ma rũcinĩ, nĩ njaririe handũ ndoiga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtithiraga na gĩtigathira ona twakinya matu-inĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa matarenda ũtorie, rũgama wega, wĩĩkĩre hinya. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Rũgama wega, wĩĩkĩre hinya. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Rũgama wega, wĩĩkĩre hinya. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Na haha mũhuro Machakos moigaga oca binya. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na tutatoboa. Tutatoboa. Tiga kũmakio nĩ mathĩna macio wĩ thĩinĩ wamo ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ woima thĩinĩ wamo, nĩ ũgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩĩkĩre hinya mathĩna-inĩ macio. Wĩĩkĩre hinya mathirĩ-inĩ macio wĩnamo, wĩĩkĩre hinya uge nĩ ngũmarĩha. Mĩrimũ ĩyo ĩgũthiũrũrũkĩirie ya ciana na mũthuri na mother in law na sister in law na your sister na your brother, mĩrimũ yothe ĩgũthiũrũrũkĩirie nginya ĩkaingĩra nginya mwĩrĩ waku, wĩĩkĩre hinya thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ ĩyo uge nĩ ngũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndigũkua, ndigũkua, nĩ ngũtũra muoyo ngocithagie mawĩko ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrenda tũtue matua mega na marũmu, tuge nĩ tũgũtoria ng'endo ciothe tũkwambĩrĩria, nĩ tũgũtoria. Mĩbango yothe ĩrĩa ũrabangĩrwo kwĩhithĩtwo, nĩ tũgũtoria. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũhũrire thimũ arĩrĩte mũno akĩnjĩra kwao kũragairwo mũgũnda atoĩ, na atĩ nĩgetha mũgũnda ũgaywo atoĩ, mwanake brothers ciake ciambire kũmũhe mbũri. Akĩrwo brother, reke twĩyũmĩrĩrie, ke andũ manyitane, tweciria atĩrĩrĩ, tũrĩanĩre kabũri. Na magĩthiĩ, tũgũka kũrĩra gwaku tondũ rĩ, nĩwamenya nĩwe wa gatagatĩ-inĩ. No kĩrĩa kĩratũma ekwo ũguo nĩ tondũ nĩ areganaga na maũndũ ma ungumania, na nĩ kũrĩ maratathi maracainithio mami wao, nĩ kũrĩ maũndũ maracainithio mami wao tondũ ndaramenya nĩ harĩ handũ makinyaga andũ acio makũra, na rĩu ũyũ ndangĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Rĩu makĩmenya megũthiĩ kũmuoha meciria, no anjĩraga ndamenyaga ũrĩa ekirwo. Cabi agĩũka na agĩatũra mũgũnda na akĩhũra thimũ. Nĩ process-inĩ ya gũthiĩ bodi. Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na akeherio orodha-inĩ atĩ ndaciarĩtwo kũu. Mũgũnda ũkagaywo nĩ anake erĩ na airĩtu erĩ. Na mbeca iria cia nyina cia bengi na cia ithe, mbeca nyingĩ mũno. Gũkamenyeka we nĩ ahũthagĩra, we nĩ ahũthagĩra kĩhoto. Ũndũ ũrĩa ũramakirie, mathiĩte igoti kũrĩa bodi gũkũ Kikuyu, no gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ atĩa. Yathire Kikuyu kana kũ, ndinanyita kũrĩa gũgĩthiagwo bodi niĩ ndiũĩ. No ihinda rĩrĩa athire agĩkora, agĩciria atĩrĩrĩ, nderĩtwo mwanake wa nyina wa ng'ania arutaga wĩra gũkũ, ta reke thiĩ ndĩmũrore nĩgetha ndĩmũrie maũndũ merĩ matatũ ĩ, tondũ nĩ nyonaga my brothers rĩ, nĩ no mũingumanie, no nĩ ingumania. Agĩkinya Kikuyu kana Kiambu kana kũrĩa agĩthiaga. Nĩ ngũgocaga Ngai mũno tondũ ona acio magĩthiĩ kwao nĩ ahũrire thimũ na akĩnjĩra na gũkũ nĩ kũrokwo, na arĩa maroka nĩ andũ tũciaranĩirwo nao no tũrĩ ũthũ nao, na no tũkoretwo tũhoete maita merĩ matatũ. No nĩ ngũgocaga Ngai rĩrĩa kwaragia maũndũ macio. Rũcinĩ rĩrĩa nyuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, no gũtuĩka ũmũthĩ nĩ njereirwo, ona Friday no ndacereirwo, nĩ ndĩrakomire, nĩ ngomire hanini. Agĩciria thiĩ arore mwanake wa ũrĩa ũngĩmenya mwanake wanyu wa itũũra arutaga wĩra kũndũ fulani nĩ waiguĩte ũthiĩ ũmũrĩrĩrie. Agĩkinya rĩ agĩkora nĩ hĩndĩ kũretanwo. Baira John Gĩthire akĩrigwo. Magĩthiĩ kũingĩra akĩingĩrania nao. Akiuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ũyũ mekĩte nĩ maheni. Mambĩrĩirie kũrũa wenyewe kwa wenyewe. Atĩ nĩwe ũmwĩrire, nĩwe ũmũiyĩire thiri. Kũragaĩtwo na akoimwo kamũgũnda. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩciria ũrĩa mangĩkũgũithia na nĩ anyu. Nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ ũguo ũhana, marenda ũkue ũthire. Nĩkĩo gĩtũmaga wone na atumia makĩũraga athuri na athuri makĩũraga atumia nĩ ũndũ wa indo. Makanyitana families magagũkĩrĩra ũkarorana hamwe nĩ ũndũ wa indo. Rĩu nĩ ithuĩ tũngĩaga kwĩĩkĩra hinya na twage kuga nĩ tũgũtoria nĩ tũgũtorio. Tondũ nĩ Aisiraeli andũ aya. Githĩ tiguo twathoma kiugo twaigua? Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩkĩ cira ũrakĩhagĩkwo rĩngĩ? Ngai arĩkũhithũragĩria maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno wona weĩkĩra hinya. Nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩĩkĩra hinya ta mũriũ wa Jehoshafatu na tũine rwĩmbo rwa ũtoria tondũ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa mũhuro wa riũa nĩ mũũru ũng'ang'anaga nawe nginya ũtigĩre nĩ wa gũthika. No ũthamaki wa matu-inĩ ũrenda tũtorie na twĩĩkĩre hi na twĩĩkĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩcaragio thĩ nĩ ngumo na igweta na indo. Thĩ ndĩrĩ yacaria kĩndũ gĩa gũtũũra tene na tene. Ĩno thĩ ndĩcaragia muoyo, ĩcaragia ngumo, igweta, manyũmba, mĩgũta, mĩgũnda. No kiugo kĩa Ngai gĩtũcaragĩria muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, tũkĩguũria Danieli, ũnjĩre tũkinyĩte Danieli cigana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa wĩho thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na twĩtĩkie nĩ tũgũtoria. Na nĩ twoigĩte nĩ tũgũkorwo na prayer, prayer and fasting, na nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ dry this time round, ĩtĩkĩra ĩkorwo ĩ dry, tiga kwenda mwĩrĩ ũyũ mũno. Tondũ rĩu nĩ ũmenyerete kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ũkĩnyuaga tũmaĩ, nĩ ũmenyerete kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ũkĩrĩaga kamũgate, nĩ ũmenyerete kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ũkĩrĩaga capa, nĩ ũmenyerete. Na ngwendaga twambĩrĩrie Wednesday morning. Ndikwenda twĩgũmĩre, but Wednesday, Thursday, Friday. Tũrĩkĩrie Friday hau hwaĩ-inĩ. Macio nĩ mathaa manyinyi, nĩ mathaa nĩ mathaa maigana? Tũka break Friday hwaĩ-inĩ. Tũrũge weekend. Ningĩ tũingĩrĩre Monday, Tuesday, Wednesday. Tũrũge hau, tũ break Wednesday hwaĩ-inĩ. Na ngwĩciria nĩ mũrandĩka. Tũikare Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday ĩrĩa ĩngĩ twambĩrĩrie thabarĩ. Tũthiĩ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, tũrĩkie Friday. Twambe tũkinyie hau. Njoke ndĩmwĩre hau hangĩ ũrĩa tũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Maĩ ti moru. Maĩ ti moru. Diary yakwa ĩkũ? Reke nyandĩke haha ũguo nĩgetha ndikae kũmũhĩtithia. Tũkambĩrĩria Wednesday, Wednesday, Thurs, Wednesday, Thursday, Friday hwainĩ tũ break, Wednesday to Friday tũhurũke weekend. Twahurũka weekend ĩyo tũingĩre Monday, Tuesday, Wednesday tũ break hwainĩ, Monday to Wednesday. Nĩ mũranyita rĩu? Tũ break. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Monday, Tuesday to Wednesday, Wednesday. Haya, tathikĩrĩria. Twaikara Wednesday, tũhurũke Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Icio nĩ thikũ cigana? Nĩ thikũ inya. Monday tũingĩre, twambanĩrĩrie nayo Monday. Tũingĩre Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Thikũ cigana? Twathiĩ atĩa? Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. To break Friday from Monday to Friday. Ĩyo nĩ wiki ya gatatũ. No tũbastĩte thikũ cigana? Ndiũĩ kana nĩ ũramenya. Bwana asifiwe sana. Wona twa break Friday no wona twa break Friday no kuma hau rĩu nĩ ngamwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ndikaingĩrie maũndũ maingĩ mũno mĩtwe-inĩ yanyu kana programu nditũ andũ matarahota. Lucy Wangari aratwĩra nĩ 11 days. Tarorai kana nĩ atara wega. Na nĩ kwambĩrĩria Wednesday ĩrĩkũ? Ĩno. Haya, tathikĩrĩria. Andũ arĩa mekũhota gũkorwo makĩambata kĩrĩma dry fasting, mambate dry fasting. No ona acio angĩ tũtigwĩtĩkĩria mũndũ kũrĩa nginya kamũthiguiti. No kũnyua, nyua gakirathi kamwe rũcinĩ ga tũmaĩ kana ga kajuici, no ti iria. Nginya tũrĩkie. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai? Nĩ ngwenda kuona comment cianyu kana ciũria iria mũkũria nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Danieli. Nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũndũ ũyũ tũraingĩra mahoya-inĩ macio na nĩ tũkũrĩkia mahoya ma thikũ 21. Na no wĩbange kũringana hihi na thikũ ciaku. Ta kenya ũrĩa what about those on medication or nursing mothers? Yeah, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Ta reke ngwĩre, mũndũ wĩ under medication ndehingaga ũrĩa andũ arĩa angĩ marehinga. Mũtumia ũrongithia ndehingaga ũrĩa andũ arĩa angĩ marehinga. Wĩbangĩre ta mũndũ wa Ngai, tondũ mwana ũcio ndoĩ kwĩhinga nĩkĩ. Mwĩrĩ ũcio waku, tondũ nĩ ũnyuaga ndawa, tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra na tiga kũmaka. Nyua ndawa ciaku na ũkarĩa kanyamũ, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ yaritũhire. O tũgĩtĩkagia nĩ tũgũtorania na twĩĩkĩre hinya. Nĩkĩo ndĩmũthomeire ibuku rĩu rĩa kwĩĩkĩra hinya. Ta wĩbangĩre uge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nyuaga ndawa rũcinĩ na ranji na hwainĩ, ndĩaga cabaci igĩrĩ, ndĩrĩaga ĩno, ndĩaga ngima kiro ĩmwe, ndĩrĩaga 500 gram. Mwathani arogocwo. Nyuaga maĩ ngirathi 10. Njiguaga atĩ anga ataaramu moigaga ũnyuage ngirathi 8. Ndũkĩnyue 4. This time round reke tũnyerekie mwĩrĩ ũyũ. Yona kaigangi ũgakĩona time ya gũgĩthĩa irio. Rĩu twaga tũtĩrĩrie irio nginya ona nĩ kanogaga onako. Gĩkaheo time ya gũthiĩ leave. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia baba. Na ndoiga nĩ kwambĩrĩria Wednesday. Ũguo prepare yourself psychologically nĩgetha ũkorwo wĩ prepared wega. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Na tũtigũkorwo na ihenya. Tũgũthiĩ tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai. Ndaria ũhoro wa mũthenya na ũtukũ. From Monday, from Wednesday, Tuesday, rĩu gũtirĩ kwĩhinga ta ithĩramu 6 to 6. No. Rĩu nĩ mũburudisho. Lazima kuwe na tofauti kidogo. Ona rĩrĩa tũkoretwo tũkĩmũthomithia nĩ kũmũrehe nĩgetha mũtaũkwo na mũnyite. But mahinda marĩa ndungata cia Ngai ciehingaga, ciehingaga 40 nights, 40 days and 40 nights. 40 nights and 40 days. Ũũgĩ nĩguo ũtongoragia Tese Maina, ũũgĩ nĩguo ũgũgũtongoria wa Ngai. Na nĩkĩo twathoma kiugo tuiga atĩrĩrĩ, twĩĩtĩkĩre na twĩĩkĩre hinya na tuge nĩ tũgũtoria. Nĩ kwĩĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ga thũ. Wakorwo marugagĩra, na ithuĩ matirĩa mĩgate ĩtarĩ mĩhĩu biũ. Wĩbangĩre kũringana na sedio yaku na ũrĩa mũbango waku ũhana, wĩbangĩre. Na nĩkĩo ndoiga nĩ kũrĩ andũ megũtoria, tondũ nĩ kũrĩ andũ manyandĩkĩire message, nĩ tũgũtoria dry fasting. Wendi witũ ithuĩ tũndikirĩte a dry fasting. No ũngĩigua thamiri yaku ndũrĩ na hinya rĩ, ndũkaigue wĩna thĩna. Na ndũkoige ndũkũhoya hamwe na ithuĩ. Ndũkoige ndũkũhoya hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Thamiri yaku no yo ĩgũkwĩra ndĩna hinya, nĩngũtobora thikũ cia mbere 3. Ndiũĩ kana nĩwamenya kĩrĩa gĩatũma ndigithũkanie ũguo. Nĩngagũtarĩria tũkĩrĩkia. Na nĩkĩo twamba kuoya matukũ macio, na nĩ ndĩthiaga ngĩtikaga, ngĩtikaga, ngĩtikaga. Jasmine Mũgĩ aroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩhotekaga nĩ tondũ maita maingĩ ngoragwo kitchen. Woi, ariũ na arĩ ithe witũ, katwathoma atĩa? Nĩ kwĩĩkĩra kĩ? Hinya gatagatĩ-inĩ ka Aisiraeli. Ĩni, Lydia Ruto aroiga twĩ hamwe Bishop kwa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo tũroiga nĩ kwĩĩkĩra hinya na kuga nĩ ngũtoria. Na nĩkĩo ngwĩraga ũgatwarana na niĩ, ũgacoka ũkamenya mwerekera harĩa ũgũkumĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twaiguanĩra. Ũguo nĩ kuma Wednesday ĩno ĩroka rũcinĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Nĩ dry fasting nĩyo tũgũkorwo nayo, tondũ ndĩramenya 75% ya andũ arĩa twĩ nao nĩ megũtoria. Acio angĩ nĩ atumia arĩa marongithia na nĩ andũ arĩa maranyua ndawa. Acio tũtingĩmoria kĩũria. Andũ a kũnyua ndawa gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. No ikara ũkĩmenyaga nĩ ndĩranyua ndawa na nĩ ngũrĩa, no ndĩ mahoya-inĩ. Yes. Nĩ ndĩrongithia na nĩ ngũrĩa na nĩ ngũnyua nĩgetha mwana ndagakĩage gĩa kuonga, no ndĩ mahoya-inĩ. Ikara wĩiguĩte na uge nĩ ngũtoria, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no ũkahonia hotage kwĩhinga itekũrĩa na kũnyua. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no ũkandeithia ndige gũcoka kuongithia o mwaka o mwaka o mwaka nĩ ndĩrongithia o mwaka nĩ ndĩrongithia. Rũcinĩ mwaka ũyũ ndĩna Kamene, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩna Waithĩra, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩna Nding'ũri, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩna Gĩthirĩ. O mwaka o mwaka o mwaka o mwaka nĩ ndĩrongithia. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya hurũke kuongithia, nyambatage kĩrĩma kwambata. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwana ti mũgiro, mwana nĩ kĩrathimo kĩa Mwathani, na mwana nĩ gĩkeno. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Na andũ acio nao maranjĩra marĩ wĩra kwa arabu rĩ, twaria ũhoro wa kwĩĩkĩra hinya andũ a Ngai na kuga nĩ tũgũtoria. Harĩ ũndũ ndĩrĩmũthomithia ũhoro wa mũndũ arĩ ngombo thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni. Gũtirĩ thayũ, gũtirĩ gĩkeno. Na nĩ gũkoragwo na mĩnoga mĩingĩ ta ĩrĩa akaburũ marutithagia ciana cia Isiraeli wĩra nayo. Na kĩrĩa kĩra ona tiga maũndũ maingĩ, thayũ wa ngoro nĩguo ũtũmaga mũndũ ahoe, na nĩ ũtũmaga mũndũ apenye mũno mahoya-inĩ, thayũ wa ngoro. Ũrĩa tũngĩbanga na inyuĩ, nĩ inyuĩ mũĩ ruo rwanyu, na nĩ inyuĩ mũĩ ruo rũrĩa mũgeragĩra thĩinĩ wa ruo. Na inyuĩ mũĩ mũhatĩrĩrĩkaga atĩa, mũkoragwo mũhatĩrĩirio nginya kĩhinda kĩrĩkũ. Ikara wĩiguĩte, ona ũkĩrugaga, ona ũkĩrĩaga, ikara wĩiguĩte, ngoro-inĩ yaku nĩ ĩikare ĩ theru, na thamiri yaku ĩkorwo ĩtarĩ na mwĩcuko. Mwathani arogocwo. Mathaa ma mahoya nĩ ngũmũhe thiri cia mahoya haha. Na ũhoro ũcio nĩ ihinda rĩaguo no rĩgũgĩkinya. Nĩ tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ kuma thaa ikũmi nginya thinacara. Thinacara nginya thaa inya tũgakorwo na Reverend Rachel. Mathaa ma mabataro, mathaa ma mabataro nĩ kuma thaa icio ikũmi nginya thaa inya cia rũcinĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo araika makoragwo marekereirio a mabataro. Mabataro marĩa mothe twĩ namo tũgakorwo tũmekĩrĩte gĩkabũ-inĩ kĩmwe gũtanakinya thaa ithano, ĩtagwo covenant prayers. There is seven types of prayers iria tũtarĩ twahota na iria itarĩ ndahota kũmũthomithia. Seven types of prayers. Na nĩ harĩ ihoyo na ũngĩhoya na itha ũngĩhoya wage kũiguo. Okay. For example, ona twaga gũgĩka atĩ ũngĩthiĩ mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene nĩ kũrĩ mathaa ma kĩndũ gĩtagwo breakfast, na breakfast yao ĩthengagio thaa inya kana yathiĩ mũno thaa ithano hihi kana thaa inya na nuthu. Macini cia ũrĩa makoragwo macetete makoragwo macicetete atĩ breakfast nĩ yathira. Ũngĩthiĩ kuo thaa thita wĩtie breakfast, macini ĩyo ndĩngĩkũingĩria system-inĩ ya breakfast. Ũneagwo kĩndũ gĩtagwo main menu. Rĩu nĩ kũrĩa, ti breakfast. Ona breakfast no kũrĩa ĩ, no breakfast nĩ tofauti na lunch na main menu ũrĩa ĩgĩkoragwo ĩhana. Na arĩa marutaga wĩra mĩkawa-inĩ nĩ njũĩ nĩ mũra understand ũrĩa ndĩroiga. Na ndahĩtithania tondũ no kaũgĩ kanini ũkanũnga Eric Maina. Na twatindire na bamĩrĩ yaku Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ihĩĩ no irakũra nĩ ndĩronire nĩ thaka mũno nĩ ũcirorete wega. Ũguo main menu Harĩ harĩa yambagĩrĩria nĩgetha ĩkoya gĩthaa kĩa ranji, ĩgatwara ranji, ĩgakinya rĩngĩ hihi nginya thaa 8:30, nĩgetha kwambĩrĩrie kũ prepare dinner. Andũ aingĩ meciragia dinner nĩ ya kuma thaa 3:30 cia ũtukũ, ta rĩu ndoimĩra haha atĩ ndathiĩ kũrĩa dinner na supper. Nĩ wanyita hau harĩ ũrĩa ikoragwo ibangĩtwo, na andũ arĩa marutaga wĩra mĩkawa-inĩ no matũtarĩrie ũrĩa ikoragwo ibangĩtwo. Mĩkawa ĩno mĩnene mĩthomu, ti haha tũnyuaga thubu wa 10 hawa wacira hau, ona wathiĩ nginya rũcinĩ, ona wathiĩ nginya hwainĩ, ona wathiĩ nginya thaa 3, no thubu, no thubu, no thubu, no thubu. No nĩ kũrĩ mĩkawa ĩkoragwo na that great menu. Bwana asifiwe sana. Ũguo na ithuĩ mahoya-inĩ maitũ nginya thaa 4 nĩ ithaa rĩa kũneana mabataro, nĩ ithaa rĩa kũneana mabataro. Tũneane mabataro maitũ, tũkĩrĩkia thaa 4 tũkahũmũka. Wĩciragia hihi kũhoya mũthenya ũmwe gatatũ tarĩ ũndũ mũhũthũ? No ti ũndũ mũhũthũ, no nĩ tũgũtoria na tũkirĩrĩrie toguo Danieli akirĩrĩirie. Gatagatĩ-inĩ ka mbara-inĩ cia kĩroho, mabataro macokio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, araika nduma nĩo marekagĩrĩria, nĩo makoragwo rĩu me wĩra-inĩ, tondũ mathaa macio kuma thaa 10 ũguo makoragwo me mathaa ma presence ya Ngai nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ĩkoragwo i presence ya Ngai, tondũ nĩguo andũ othe marahũkaga makahoya, makahoya. Ũguo nĩ gũkorwo na full presence of God. Bwana asifiwe sana. Na hau ngwĩciria nĩ twanyita step number 2. Ihoya rĩa kerĩ nĩ rĩa kuma rĩu thaa 7:05, ũkagĩa na ndagĩka ciaku iria ũkwamũra, kana nĩ mathaa 2 kana nĩ mathaa 3, ũkahoya nginya thaa 8:30, ũgacoka wĩra-inĩ kana ũgakĩbanga ũrĩa ũkwĩbanga. Ona wakorwo ndũkũingĩra na timetable itũ, korwo ũkĩmenya na ngoro yaku kuma thaa ici nginya thaa ici nĩguo twĩ mahoya-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ithĩramu cigĩkinya thaa 7 marutaga kamũgeka kao makara, matimakagao na matiĩti ona ngari, marũgamagia ngari. Ti rĩmwe twona tũngana nao barabara ĩno ya Naikuru, mũndũ akarũgamia ngari emergency, ũkarigagwo nĩ kĩona, ũgĩcoka kũrora nĩ carpet araruta, nĩ ĩta, sorry, ĩtagwo ndũ, nĩ carpet, ĩĩ, carpet ngwĩnĩ ka kĩrĩa kĩndũ kĩngĩ akara nĩgetha ahoe. Ya no na rĩu Josephine atwĩra kũrĩa latest dinner nĩ 6 to 7 pm. Ĩnayo supper nĩ ũngĩatũtarĩria, Josephine wa Njoya, ũtwĩre, tũtiũhĩgĩrĩire mũno, no no twende kũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra tũkarĩkia mathaa macio ma afternoon, tũgĩkinya ningĩ gĩthaa gĩa thaa 10, tũkambĩrĩria thaa 10 ĩtigĩtie kuo ta ũguo, tũkaingĩra mahoya-inĩ. Ũrĩ o mawĩra-inĩ maku, no ũraruta wĩra waku, ndũrũgamĩtie wĩra na nĩ ũra concentrate na mahoya. Na nĩkĩo ngwĩrire nĩ tũgũtoria, nĩ tũkwĩĩkĩra hinya, tondũ nĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Nginya harĩa tũrĩrĩkĩria ningĩ gĩthaa gĩa thinacara cia hwainĩ, thaa 1, thaa 2, kuma thaa 3 cia ũtukũ. Thaa ici nĩguo sorcerers makoragwo makĩharĩrĩria kumagara gũthiĩ magongona-inĩ mao. Nĩkĩo gĩtũmaga wone gĩthaa gĩkĩ nĩ gũkoragwo na mĩtino mĩingĩ mũno, nĩkĩo ciana irwaraga, nĩguo andũ mahũragwo ngeta nginya gĩthaa gĩa thaa 6, tondũ roho ũcio rĩu ũkoragwo wĩ wĩra-inĩ ũgĩtawara kũndũ kũingĩ, na andũ a Ngai nĩ makoragwo marĩ anogu, rĩu magakorwo me toro. Nĩ ngwetha ibuku rĩu ndĩmũthomithie wega, although ndirahĩtia ũguo ndĩramwĩra nĩguo. Rĩu mathaa macio mothe ma nduma. Ma thaa 5 thaa 6 nĩguo ago makoragwo marĩ kũrĩa, masosaras makoragwo marĩ kũrĩa ũgo-inĩ, ũragũri-inĩ, makĩgangara tondũ andũ ao nĩ makomire, andũ arĩa thũ ciao nĩ ikomire, na thũ ciao nĩ ithuĩ ũthamaki wa Ngai. No harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe, ona rĩrĩa mũndũ wa Ngai akomete toro ng'ororororo, Caitani ndakũranaga ũkomete na ũkĩhoya. Riboti icokaga arĩa matirĩ marokĩra no kũhoya marahoya, tondũ nĩ moĩ design citũ cia mahoya, no ũhoye ũturĩtie maru, no ũhoye ũkomete, macokagia riboti arĩa no kũhoya marahoya. Nĩ ndĩgũthomithia maũndũ macio. Ũguo ndũthitangagwo hĩndĩ ĩyo ũkomete atĩ wĩ toro. Ũthitangagwo nĩ kũremwo ũraremwo nĩ kumũkania, no no kũhoya ũrahoya wĩna matorotoro, ũrokĩra na matorotoro ũkaremwo nĩ ndũrahota, no wĩ mahoya-inĩ, wĩ area-inĩ ya mahoya. Ta rora arutwo a Jesu Kristo me area-inĩ ya mahoya, no toro nĩ ũramakũmba. Jesu nĩwe ũrameta, Simeon, ũkĩrai nĩgetha mũhoe, mũtingĩhota gũikara ona ithaa rĩmwe nĩgetha mũtikaingĩre magerio-inĩ. No andũ acio me area-inĩ ya kĩ? Ya mahoya, me mathaa-inĩ ma mahoya, me territory-inĩ cia mahoya, marĩ ũthamaki-inĩ wa mahoya. Ũguo na metirwo metwo mathiĩ na mbere na mahoya, matiramba gũtũgũiga nĩ toro. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia, tondũ nĩ ndĩronire complaints harĩ andũ 5 matetigĩraga, maranjĩra bishop tũthomithie ũhoro wa prayer and fasting, na matiramaka. Bwana asifiwe. Na ũngĩ aranjĩra ndĩmathomithie ũhoro wa araika ũrĩa marutaga wĩra. Twaingĩra mahoya-inĩ maritũ harĩa thikũ-inĩ ya 12, nĩ tũkahutia hanini ũhoro wa araika arĩa tũtũmagĩrwo rita rĩa mbere tũkĩambĩrĩria, rita rĩa stage number 2, tondũ araika nao mathiaga na levels na mathiaga macenjetie. Rĩrĩa mbara yaritũha nĩ kũrĩ araika arĩa tũtũmagĩrwo nĩgetha moke mahũrane na mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ. Na tũngĩhoya na mwerekera mwega ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtũtarĩte, andũ a Ngai nĩ tũgũtobora. Tutatoboa. To mahoya kukukuku, mbuguĩro ikaga. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndarĩ mwandĩke, he harĩa ndamũrĩte ha kũhoera. Na nĩ harũagwo naho, ndũgecirie atĩ nĩ ũhoro mũhũthũ. Rĩu harĩa ndathiaga lunch time kũhoya, na rũcinĩ ndakinya, ndathiaga ngagĩikara ũguo, ngakĩhoya, ngakĩhoya, tondũ ndakinyaga tene. O rĩmwe thutha wa kũhoya mũno rĩ, gũgĩtuĩka nĩ hatuo kitchen. Wabici ĩthiaga ĩkanyiha, hagatuĩka kitchen. Ũguo na kitchen rĩ, ũmenye kwĩna mũndũ ũratinda kitchen, tea girl na tea boy me kũu makĩruga cai. Ũgathamio hau, ũkamenya rĩu nĩ wambĩrĩria mbara. Harĩa hangĩ ningĩ ndathire rĩ, yarĩ store. Ndakũhe rĩu naniĩ with my own experience, tondũ mahoya caitani atũrĩte arũĩte namo. Yarĩ store, ngĩkĩhamũra na ngĩiga gatĩ na ngaiga kametha, na ngambagĩrĩria kũhoya. Ngakĩhoya, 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 ngakoragwo ndĩho maita maingĩ mũno, tondũ nĩndahamũrire ndahatua kĩgongona, hakĩgaywo, ĩgĩtuĩka wabici ya mũnene fulani, na gũtuĩka o hau ndĩraikaraga noho ĩgũikara. Na tondũ wabici ti ya mbarĩ ya Nding'ũri rĩ, ndiĩkĩrũa. No nginya ngĩandĩkĩre ene wabici ũrĩa mareka atĩa. Ũthiaga ũthamĩtio kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Nginya rĩu hĩndĩ ĩrĩa yakinyire ngĩcoka wabici, ngiuga rĩu ndĩhoyagĩra wabici ĩrĩa yakwa. Ĩkĩgarũranio, tũgĩturanĩrwo na mũndũ ũtarĩ mũhoi, mũndũ warĩ mũrogi. So ũguo no tũgũtobora. Na ũkoragwo arĩ ũrutani wĩ thĩiniĩ mũno, na ũngĩona no nemwo nĩ gũgũthomithia, wĩthomithĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ ndingĩũhĩgĩrĩra gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. So ũguo maũndũ macio mothe nĩ mathiaga ũguo. Na Harĩa wamũra wĩra-inĩ haku ha kũhoera. Ona no ũkore nginya nĩ aitirwo maĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra. Hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũmwe agithirie thayũ nĩ mũthuri wake. Ndarenda mahoe, athiaga kũhoera bafu agagĩikara mũno akariganĩrwo. Akahoya biũ. Mũthuri akĩmwĩra ndũgũcoka nĩ ndarega ũtugo mĩtugo ĩyo. Akĩmenya rĩu ndĩhoyagĩra ngari-inĩ. Ndĩthambaga tene ngethamba narua. Ngathiĩ gwetera mũthuri ngari-inĩ tondũ magĩtwaranaga wĩra nake. Agagĩthiĩ akahoya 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 o akĩroraga kana mũthuri nĩ aroima tondũ atumia aya manahoya na thĩna. Atumia aingĩ manahanda mĩciĩ yao na mahoya ma mathĩna. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũmwe akĩra mũthuri wake rĩrĩa ambũrĩkaga ihoya rĩarĩ rĩa thikũ 7 akĩra mũthuri wake akĩmwĩra ĩhĩ ĩrang'ania atũbanguthĩre ngari ĩyo tondũ ĩna karũkũngũ na nĩthambĩtio thikũ 2 mũirĩtu wa wĩra. Rĩu thĩna mũtumia ndaririkanire atĩrĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ mũgeni na ndarĩ athambia ngari na nĩho rĩu arenda ahurange nĩgetha nake mũtumia eke atĩa aingĩre na athiĩ akũmbrĩkĩra hau ngari-inĩ ĩyo. Agĩthiĩ kũingĩra kũmbrĩkĩra ngari-inĩ ĩyo mũirĩtu nake oire bucket aitĩrĩria itĩ maĩ ambĩrĩria gũkumutha tondũ ndoĩ ũrĩa ĩkumuthagwo. Itĩ ciothe rĩ irahihinywo ũguo ikoima kĩ maĩ. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra kana mahoya nĩ mekũhoeka. Nĩ aingatirwo babu nĩ mũrũme na nĩ gwake na arahoya thiri-inĩ ateng'eretio mũno na nĩ twahoyaga mũno nake no Ngai witũ nĩ akĩhonokirie nginya mũthuri wake akĩmũhonokeria ciana. Rĩu matungataga Ngai me hamwe. Rĩu agĩthiĩ kũ break agĩthiĩ gũikarĩra rĩ na kwanja anjĩraga niĩ kwanja ũndũ ũrĩa wanjonorire tondũ ndekĩrĩte nguo ya cream. Namenya nĩ harĩ kĩndũ gĩtatheraga biũ gĩtĩ kĩa ngari kwanja gĩa thibũnji rĩ na mattress iria ta rĩu aya a God's Child mahũraga kwanja ta ya God's Child yakoragwo ĩ njũru mũno na ya Esther Karanja na Josephine Wanjoya. Mattress na ithuĩ mũtikorereire iria ciakinyangagwo ũguo na mĩrengeti na ndĩrathera. Itirathera. Na ĩrahũrwo ĩkahihwo nĩ andũ erĩ. Kahihwo nĩ andũ erĩ. Ũkona na yekĩrwo maĩ maita 200 ĩroima o gĩko kĩa brown. Ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũcio wathiaga atĩa niĩ ndikĩ understandaga no cio rĩu nĩ igĩtheraga tondũ andũ aingĩ nĩ makĩgĩire macini cia gũkĩhũra nguo na mathabuni hĩndĩ ĩyo kwarĩ o thabuni wetagwo gacũgũ na ndiũĩ gathire kũ gacũgũ na wathiaga gwĩthamba nako kararako. Ĩ ithuĩ tũrĩ a tene kweli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũyũ athiĩ kũ break ihoya nĩ kũ break ara break. Bwana asifiwe sana. No agĩthiĩ gũikarĩra gĩtĩ rĩ aikarĩire maĩ. Anjĩraga na nguo yakwa yarĩ ya white bishop. Akĩrigwo rĩu kĩgerio rĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra kana nĩ mũthuri. Rĩu thĩna warĩ oka harĩa twathiaga kũhoera harĩa Arboretum akĩra niĩ maũndũ marĩa nyonire ndirĩ ndona. Rĩu ningĩ nĩ acoke nyũmba ihenya agĩtũngana na mũthuri wacoka kũ ningĩ akarigwo kana nĩ gũtheka kana nĩ kũrĩra tondũ rĩu ningĩ nĩ inegene rĩngĩ. Akĩmwĩra mũirĩtu wa wĩra nĩ ameci tũmwĩrire ahure ngari na anga ndarĩ athambia ngari athire gũitĩrĩria ngari maĩ. Mũtumia mũthuri akĩmwĩra atĩ hurũka ĩ niĩ njĩtie taxi ĩ we ũhurũke nĩ biacara makĩrutaga we ũhurũke ũmũthĩ wambe ũmuonangie ũhoro wa gũkũ. Akĩmwona niĩ noguo ngwĩcirĩtie ĩ na rĩu tondũ ndigũkũnengerete cabi cia nduka rĩ ndũgĩke ũthiĩ ũkĩhingũre. Mũtumia akĩheo ihinda rĩa gũkĩmburĩki wega. Mathĩna mangĩ nĩ mokaga ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha makũhe obu. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩ Mũgũti Stephen nĩ waririkana gacũgũ? Karĩ kuo. Na wethamba nako gũkũ ũthiũ ũkarara kwa ũthiũ. Ndiũĩ gakwa gathondeke. Na ngatene angona nĩ Ngai watũgitĩire andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. So rĩu mũtumia agĩkĩ break ihoya rĩake wega na akĩgĩa na ihinda rĩega gũgĩtuĩka nĩ mũirĩtu aronia wĩra. Ũguo mũirĩtu ũcio no nginya angĩakianirie hau aitĩrĩrie gĩtĩ maĩ nĩgetha mũtumia ũcio aheo time ya kũhurũka nĩ mũthuri na akĩona time ya kũ break ihoya rĩake. Rĩu nahũraga thimũ ehithĩte akanjĩra niĩ nyonete Ngai akĩndutĩra ũira gũthire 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 gũthire. Ngĩmwĩra nĩ wega twĩyũmĩrĩrie na twĩĩkĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ harĩa hatarĩ njĩra Ngai witũ no arĩtuma njĩra. Ona hau ũrona he haritũ atĩ ũngĩremwo nĩ kũhoera. Hau ũrona he haritũ Ngai arĩtuma njĩra tondũ nĩ Ngai. Na reke ndĩmwĩre Ngai ũrĩa tũratungata rĩ ndaramakio nĩ kũrĩa ũrĩ. Aca, bata we nĩ wĩĩkĩre hinya na wĩĩtĩkĩre na uge nĩ ndatua matua mega nĩ ngũingĩra mahoya-inĩ kana ũkũingĩra dry fasting kana ũkũingĩra kĩ gũtiramakania gũtiramakania Ngai ũyũ no egũkũhotanĩra. Ngai egũgwethera njĩra bata nĩ wĩĩkĩre hinya na wĩĩtĩkĩre na ũgũthũke na mũgambo mũnene nĩ ngũtoria. O nĩ rũgendo rwambĩrĩria rwa mahoya ĩ nĩ ngũtoria. Nĩ rũgendo rwambĩrĩria rwa prayer fasting ndeĩkĩra hinya na ndetĩkia nĩ ngũtoria. No matter what ona gatagatĩ-inĩ ga situation-inĩ ĩrĩa ndĩ nĩ ngũtoria. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ tuge nĩ tũgũtoria ariũ na arĩ a ithe witũ na mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai. Ta prepare meciria maku uge nĩ ma gũkũ nĩ kwa mũithĩramu na nĩ wĩra ndutaga mũritũ nĩ kwa arabu. Ngai nĩ ngũtoria tondũ na mwarabu ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Ndeĩkĩra hinya ndoiga nĩ ngũtoria na mũgũtorania mũmake mũno. Ngai egũtura njĩra kũndũ ũtangĩhota kũmenya na Ngai ahũthie ona no kwage gwĩkĩka maũndũ manene Ngai ahũthie mwĩkĩre waku wa maũndũ. Ngai ahũthie ĩno nginya mathaa nĩ mahũthagio nĩ Ngai. Mathaa nĩ mahũthagio nĩ Ngai. Ũkonaga nĩ wambĩrĩria ithaa rĩa mbere nĩ wahoya nĩ warĩkia rita rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana ũgakoraga atĩrĩrĩ mathaa mathira ũtekũmenya. Ngai ahũthirie. Ngai nĩ ahũthagia. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe na mathaa nĩ mathirire ndoimĩte kũhoya na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kamae na ngĩtungata ũtungata warĩ mũritũ mũno na ndiarĩ na tigiti wa kũnjokia Roysambu haha Zimmerman. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ o nyiki, ndarĩ o mwanake mũnyinyi. Na hĩndĩ ĩyo na nyũmba ĩyo ndĩrathiĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. No nĩ twehingĩte kũrĩa na kũnyua. Werĩ ona rĩngĩ nĩ ndatĩkaga advantage ya kũhinga kũrĩa na kũnyua tondũ ona kũrĩa no thĩna na kũnyua no thĩna. Ngĩra Ngai rĩu niĩ rĩ ngũhingũraga ũmũthĩ na ndiramenya ndĩrathiĩ kũhingũra na kĩ. Arabu rĩ ndĩ Kahawa West na ndĩthiĩ Roysambu na ndirĩ nginya na tigiti tondũ nyuma na ikũmi rĩa kũnduta hau Roysambu rĩnginyie kũrĩa ndathiĩte kũhoya. Nĩ ngamũhe ndathiĩte kũhoera maũndũ marĩkũ, maũndũ marĩ maritũ mũno nginya itũra rĩu kũndũ ciana ciaregete thukuru na mathĩna marĩ maingĩ na andũ acio no maririkanaga ona ũmũthĩ na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. No ngĩinũka mũtumia ũrĩa twahoire gwake akĩnjĩra niĩ bishop rĩrĩa ndagĩtagwo pastor ndirĩ ona ndururu ingĩkũhe na ndarũthĩrĩria tondũ arĩ mũhoi nĩ ndĩrona ndũrĩ na tigiti no ũma nĩ atĩrĩrĩ ndwĩthiĩ magũrũ. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na tigiti no mũndũmi kũrĩ we na mũndũmi gwaku rĩ nĩ aramenya ũrĩa ngũthiĩ na ũrĩa njũkire ũguo ndirĩ na thĩna. Na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa ithatũ ndĩrakũhe ũhoro wa thaa ithatũ cia ũtukũ. Ngiumĩra ngĩkinya stage ngĩona ũtheri warĩ mũnene mũno ũmũrĩkĩte handũ hamwe ngĩciria atĩrĩrĩ nĩ thitima ici citagwo mũrika mũici by then na itiokĩte no ndiũ ndeciririe nĩ ũtheri ndiamenyire nĩ ũtheri wa kuma matu-inĩ. Ngĩona harĩa ũmĩrĩkĩte hena ciringi mĩrongo kanoti kerũ mũno ka 50. Ngĩthiĩ ngĩrora ngĩkoya, ngĩona ũtheri ũcio nĩ wathenga. Na mũtumia ũcio akĩnotice he kĩndũ ndateng'era na ndathi ndoya, akĩnjũria atĩrĩrĩ, arĩ mwĩtĩkia mũno na Ngai amũrathime, kawatũmĩrwo indo nĩ thoguo? Ngĩmwĩra ici ngari ũkũrũ. Tũgĩkinyania hau. Hĩndĩ ĩyo ngĩkora harĩa stage hatirĩ ngari tondũ nĩ kuru mũno na kwĩna jamu mũno. Ngari kuma hau nginya Roysambu irarĩhia 60 ũguo na nĩ hatigarĩte ikũmi. No mwene kũhe rĩ na mwene kũnengera 50 nĩ ndamenya 50 nĩ ĩkũngi nĩ ĩkũnginyia. Mahoya me hinya wamo. Bata nĩ kwĩĩkĩra hinya na kwĩihũria. Nĩ tũtũngana na tũgĩtũngana na mũthuri ũmwe wa gwitũ kũrĩa Gathanjĩ wĩtagwo Mwangi. Arĩ mbere itũ hanini kĩrathi. Na nĩ atondoiraga na Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ. Nĩ tuonanaga nake mũno ngakena. Akĩnjĩra gĩthire witũ nĩ woka, ka wĩ gũkũ ĩ, ingĩra haha wambe ũrĩe. Tũkĩingĩra. Ngiuma na ndikwendaga kũrĩa nĩ ũndũ wa mathaa. Aca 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 brother, no nginya ũrĩe. Nĩ njũĩ uma ũtungata na wĩ mũhũtu. Nĩ njũĩ ndũrĩ ũrakĩnjĩta, ndũrĩ ũragĩa na andũ a gũkũrugĩra. Tũkĩingĩra hau, ngĩgũrĩrwo tũirio, ngĩrĩa ngĩhũna, ngĩnyua gacai, gacamu macani, nĩ nyendete tũmacani. Mwangi agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩu njikaraga gũkũ kwa kwa, kwa uncle yakwa, njĩkaga njĩkaga njĩkaga. Na ndeciria atĩrĩrĩ, ndũngĩaga bĩa, kĩambu ongerere bĩa. Akĩnengera igana. Ndathire ngĩinaga. Ũguo ũtungata ũyũ ndũkoragwo wĩ wa tũhũ, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ arĩ pay slip yake. Na ndangĩkũhe kĩndũ ũtarabatara. Ngai akũheaga kĩrĩa ũrabatara ndagĩka-inĩ ĩyo. Na nĩ egũkũhe, ona kĩu ũbatarĩte na ndakũnengerete nĩ egũkũnengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo mahoya me hinya wamo. Rĩu rĩ, ona tũtinakĩhota gũkĩingĩra ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, no nĩ tũgakĩambĩrĩria rũciũ wega nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ mũthenya wa Wednesday. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo hetwo igana nĩ Mwangi rĩ, ndonaga tarĩ ngiri, ndathiaga ndĩrĩnyitĩte ũguo rĩtikore. Rĩu tuonanaga tondũ na ithe tũrarĩ o nake tũratheka tondũ no ndungata ya Ngai tũratheka tũratheka ndĩramwĩra Mwangi Ngai akũririkanage mũno na akũrathimage mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ Ngai ũtũmaga mahotekeke. Mũriũ wa Jehoshafatu akĩĩkĩra hinya na akĩĩyũmĩrĩria. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Good night, bye bye.